kurorete ri ritho rimwe rirorete mwena ritho rikarora na mwena wa nanja kana na mwena wa thini no warora ukona ritho ritirorete maitho meri matirorete hamwe ucio ni undu umwe uguo mwana ungione ena ahana uguo kau ti kaundu ga kumairiria ni kaundu wagirirwo uthii wone ndagitari na wone ndagitari wa maitho tondu wathie kliniki mekurora makwire mwana waku ni sawa ndari na thina mwana tocio agirirwo kuonwo ni ndagitari wa maitho kuri ciana ingi tari warora ritho handu ha maitho uko marungiriirie ukona tha ciothe ni marainaina ritho handu ha kuona rirungiriirie hamwe tha ciothe ni rirainaina rimwe iyo no ikorwo i dalili ya murimu ucio wa cancer ya ritho undu uria ungi ritho ria hota gukoragwo tu ni itune ona ria riekirwo dawa ritirahona ni itune tha ciothe ungiona ritho ria mwana ni itune tha ciothe na gutiramenyeka gitumi kia ritho riu rikorwo ri itune iriagirirwo kurwo makiria ni ndagitari wa maitho undu uria ungi ritho ria hota tu kuimba rituike inene gukira riria ringi no cio ni undu ungi mundu agirirwo gutangira mwana ndageterere tondu murimu uyu mundu angieterera muno cancer yo thiaga imbite ikoima nja ya ritho riu ikanjia gukura thutha wa ritho igatindika ritho rikoima na nja riu ritho konaga ni ricomokete na nja na riu rigukinya handu hau ha gucomoka na nja murimu ucio rindi ni mucerere muno na nginya kuhona no hinya kuhona ni uko hinya na hihi njuria ri ritingikorwo hari andu rituraga ritingikorwo rigitura riu thina uria munene ni ati kana ugwati uria munene ati ritho riu ritituraga ringigakinya gutura murimu ucio uthiete kunene muno niguo ukanjia guturia ciira urionaga no karathaka wega no kararia wega gatiri na thina riu agiciria gaka no kaundu kanini no korwo ari undu wina ugwati muno ungiona kaundu kau na ndwae gutengera thibitari na hi tuko tukiuga mwana no wagithie clinic ni wero mwana uyu ena thina ni akinya hariwe procedure yajagia ku Kenya jina kuga murimu uyu wa cancer no ya ritho witagwo retinoblastoma ri ni umwe wa mirimu iria minini muno ndagitari uwi angirora tuguo na ritho na menyeyo ni cancer ona hatari gugutuma bisa hatari gugutuma ki kana ki na kundu kuingi kurora tuguo ni ukwanjia kwirwo mwana uyu ni ekubatara guthii theater okay no riu kuria riu kukiri na macini nyingi kundu ta Kenyatta rimwana ni agwitumwo scan ekwo scan ya gukirora murimu ucio kinyite ha ni gukinya scan ya mutwe kuna kana murimu ni ukinyite ni ukinyite ni utitie tombo kana ni umite nja ya ritho na riu gukiri ithimi iria ingi ciothe igugikwo mwana agikiharirio guthii theater thakame kurorwo kana ni njega kana ini ekubatara kuri undu ungi ukubatara gwikwo mwana atanathii theater na hihi tu njuri atiriri murimu ndukoragwo ukidepend na miaka ya mwana hihi tuge ati he miaka ira tungiuga uyu angegia ri no twage kuruta ritho tumurigite ndudipendaga na miaka ya mwana udipendaga na murimu ucio kinyite ha toguo ndagutariria ri ndakwira hari family ta icio ungirora kana ge kanini ge gakenge tondu wa history ria ithini wa family iyo na warora ukore hena cancer ni rajia no ni kanini hindio ni ukumirigita ona hatari bata wa kuruta ritho tondu na ndirira kinya handu ati warora mwana ni ukumenye nayo riu hindi iyo no umirigite hatari kuruta ritho riu nuona hau hara depend na stage ya cancer iyo hatiraringana na miaka ya mwana no kaingi kana kangica kuge kanini muno ni raithi kuona murimu ucio korwo wiho kitambe tueciuria twinacio haha kadha hello Kameme Kameme uhoro waku mwega biũ wetagwo atia na tuhurira kuma ku ewa mundu arukaro kiuria giaku ni kiriku kiuria giakwa ni riri kana vitu na kwari mule ciana ciakora gũkũ wakora rĩngĩ ũkona hena kanyamũ kau ka gatagatĩ ka ritho na ũkona rĩngĩ nĩahona nĩ njĩra ĩrikana nĩ thĩna ũcio ate nĩ njĩra ĩrikana nĩ thĩna ũcio tondũ akora kanyamũ kau ka ritho
gacoka gako nĩ kahona gĩikare mĩtambo-inĩ nĩ ũgũcokerio. Okay, sawa. Hello Kameme. Kagedo. Yes. Ũhoro wa Embu? Temuru. Embu nĩ kĩ mwatũkĩria? Rĩu rĩ. Nĩngoretwo na my brother wĩtagwo Yvonne Dennis Mosiri. Aumire gũkũ mũciĩ tuoi. Mweri wa kanana. Akĩthiĩ Nairobi. Tamaka ndarĩ yoka. Na gũtirĩ mũndũ aragia nake no ĩndĩ rĩu rĩ. Nĩtwĩgucaga akoragwo aĩkuo. No tũtimenyaga akoragwo aĩkuo no nĩtũĩ Nairobi. Sawa sawa, tũhoke nĩ akuoneka. Rĩu rĩ. Hello Mwangi. Mũkũndeithia atĩa? Nĩ my brother. Okay, nĩ sawa. Nĩtũkwaranĩria nawe. Nĩ mũkũhũrĩra? Nĩtũkwaranĩria nawe. Hello Kameme. Hello. Mwangi. Ũhoro waku? Kwega mũno. Loitoktok hana atĩa? Loitoktok no riũa. Sawa, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩ, ndaigua mũkĩaria ũhoro wa njereri. Hello. No tũtiraria ũhoro wa njereri. Ngũragia atĩ tarĩu rĩngĩ kana ge kanini no wonaga rĩngĩ gakagĩa kanyamũ tarĩ kamoni-inĩ gakuona rĩ. Ũkona he kanyamũ keho arabu gagaikara nyingĩ aneneha nyingĩ ũkona nĩ kawacoka nĩkĩ haha igũrũ wa kĩmoni gĩkĩ kĩa ritho. Atũkona nĩ gĩaka atĩa nĩ mwana neneha? Gagathira gacoka nyingĩ kawacoka rĩngĩ. Okay, sawa, nĩ thengio. Hello Kameme. Kushosho ntoko tukimute. Hello Kameme. Jaga. Timoru. Nire. Ina thĩna wa kũgũrũ. Ati wĩna thĩna wa kĩ? Wa kũgũrũ. Kũgũrũ? Ati namba ĩno ĩna ndagĩtarĩ? Tũhũrĩre namba nĩtũkwaranĩria nawe thutha wa tabarĩra. Thengio. Ndagĩtarĩ, twĩna ciũria igĩrĩ na ciũria ici igĩrĩ nĩ cirahanana. Nĩ cinyitanĩte, marauga ũhoro wa kuona kanyamũ magacoka mwana ikaranga akorwo agĩthiĩ. Na ngwĩciria andũ aingĩ nĩmakorwo mategũkũrana ngũrani ya njereri na kanyamũ gaka tũrakorwo tũkĩona. Hihi nĩkĩ? Na reke njuge atĩrĩrĩ, kuona kanyamũ kau ka white thĩinĩ wa ritho rĩa mwana rĩ, ũgĩkarora ũguo ndũngĩmenya kana nĩ njereri kana nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer, tondũ cierĩ cionekaga o ũndũ ũmwe, cionekaga hau thĩinĩ wa thĩinĩ wa ritho rĩ, ũkona kanyamũ kerũ kana kanyamũ karahenia, na no akorwo arĩ mũrimũ ũcio wa cancer kana rĩngĩ no akorwo arĩ njereri. Ũguo hagwetwo atĩ rĩmwe mwana atwaragwo thibitarĩ na kanyamũ ka white agathondekwo ritho na rĩkahona, njereri ĩyo ĩkarutwo na ritho rĩkona wega. No mũhaka rĩu mwana atwarĩrwo ndagĩtarĩ wa maitho nĩguo kũmenyeke kana nĩ njereri kana nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Na haha tũtherie, kanyamũ gaka karoka ge kerũ rĩ, hatirĩ hĩndĩ gakora? Gatiũraga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga nĩ karoka gakora. No reke tuge atĩrĩrĩ, gatiũraga no kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, rĩmwe ũgakona rĩmwe ndũrakona, rĩmwe ũgakona rĩmwe ndũrakona, no rĩu hagakinya handũ rĩu rĩrĩa ũrakona thaa ciothe kũringana na ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũthiĩte. Kana kĩũria kĩngĩ twĩnakĩo haha na njĩra ya message, Wairimo kuma Eldoret aroria, hi Kameme, mtoto wangu ako na 2 weeks old na macho yake ni red, iko shida? Jokie? No cokie, tũtambe twĩ gĩkĩ kĩngĩ. Nake aretwo Joromon da Makofia aroria, mũndũ aciarĩtwo atekuona na ritho rĩmwe rĩ na pupil ni white angĩka atĩa? Hena kĩngĩ, mwana wakwa atũraga mũtune ritho rĩmwe, hihi nĩ cancer ĩyo? So cio cierĩ imwe nĩrahona gutani ũhoro wa niguo gũtunĩha, ritho gũtunĩha. Toguo ndagweta rĩ, ritho rĩa mwana gũtunĩha ti kawaida, no mũhaka rĩcekwo rĩmenyeke rĩratunĩhio nĩkĩ. Na maitho maingĩ ma ciana gũtunĩha rĩ, nĩ mĩrimũ ĩngĩrigitwo na ndawa, no harĩ
kirungo kinini gia ciana ici kingikorwo ni murimu wina mathina maingi ta cancer uguo ri ni kuga mwana agikorwo maitho ni matune mutwarire ndagitari wa maitho acekwo amenyeke niki kiratuma maitho maya matunihe ti kuga ati ni cancer no mwaka arorwo kumenyeke kihumo kia ritho riu gutuniha. Okay, na tuko tukira andu tutige uhoro wa kwirigita. Tutige kwanza maitho matiendaga ona nini ati gwitua ni uyu muno ni urathie chemist ugatariria mundu wa chemist ukaheo gatawa ugatatiria tondu mathina maingi ma maitho mangimenyeka tene ritho ni riguthondekwo na riagire no uria rirathie ricereirwo noguo kugia no gwati ati ritho riu ni rikura na ni andu ni magirirwo kumenya ati maitho me bata muno tondu maitho maku mangiura uturo waku ni wathukana uguo ritho ni riagirirwo kumenyagirirwo muno riagia na gathina thie wone ndagitari akwire riri ni rirabatara dawa rirabatara miwani rirabatara guthinjwo niguo hindi ciothe ritho riaku rigakoragwo riramenyererwo uria kwagiriire. Hari ungi nake wauga kuma hindi ria ciario ritho riake rimwe ritionaga na rikoragwo rina kinyamu kia white thina niki ndingimenya thina ucio niki no reke tuge kwi mathina maingi muno mahutagia maitho ma ciana to cancer tu cancer ni kanini muno mathina ni gicunji kinini muno no maitho ma mwana magikorwo na thina na rikorwo ringi ritirona wega ni undu wa itumi itiganite riage gutangirwo tombo uhoragia ritho riu ugatiga gutindanirira nario riu ona waneneha ritho riu ona ringithondekwo ritingiona wega ona kana ringi ona ritingiona na hau hanini na nikio maitho ma ciana ni magirirwo kumenyererwo muno niguo korwo hena gathina karagiria maitho ma mwana mone wega gagatangirwo tene tombo utanahoria switch ya ritho riu. Tucoke haria tuma mwana ni okania thie ni ahurwo scan na ni amenyeka ni mwana uyu ni cancer enayo kumanagia na hau thabari tugumithia atia. Riu uria tugikaga ni guikaria muciari thi tukamaikaria thi tukamatariria uria gutarie na uria ritho riu rikurigitwo tondu uria njugire by the time gaceneni kau karoneka ri ni kuga cancer already kurite ikaiyura ritho na gutire njira ingi tiga kuruta ritho riu niguo tuhonokie mwana ucio tondu ringiaga kurutwo uria rirathie rigikaraga na murimu ucio noguo murimu ucio guthie ukurite na otoguo nyina wa mbugu agwetire uga mundu ndakae kwanjia kuga ati agathi kuria cucu athie kuria guka wao kana athie kuhoerwo tondu oguo urathie ugiteaga mahinda noguo rathie noguo maisha ma mwana waku marathie mutino-ini na kaingi ona tutiendaga mundu auge ati ni akuinuka agoka ungikinya moko-ini maitu na tuone ni cancer iritho-ini riu ria mwana ona tutiendaga winuke twendaga o muthenya ucio kaingira wodi na tukanjia kuhariria mwana guthii thieta. Na riu hihi ri ntwathii thieta na ritho ri ni riacoka ria kuria kurutwo hau naho tuthiaga atia. Ritho riu riarutwo ri tutitigaga mwana ena irima hari uria twikaga tugathondeka hau twaruta ritho na tugekira kanyamu kahana ritho ona kaingi ungirora mwana ucio ima thieta utangirwo ati ni ararutirwo ritho ringi ona ndungimenya na ni takaria tunire ritho-ini ria mbugu takau na o handu o ihinda-ini riu ri no muhaka ritho riri ringi rikarorwo onokorwo ritironekete rina gathina no muhaka rikarorwo tondu rimwe riu warirora ni hindi ugukorwo nario rina cancer ona ni hindi iranjia kana ndikurite muno na riu no uhote gutangira ritho riu urithondeke niguo rihote kuhona
utegutinda ukiriruta na rihote kuona. Na hihi njuri kanyamu gaka twamwikira ri gaka gakugiriria hana ta hena ritho ri hihi ni kindu angikorwo akiruta rigacoka kana hihi ni kanyamu kangirutwo ona gagathambio na gagacokio o ta uria magego marutagwo na magacokio ona karitho gaka ri no karutwo na gacokio no gatirona no warora mwana ri ukona itena maitho meri nigetha mwana ikae na ihoro riu hihi ri ritho ri tondu ritho ni kindu very sensitive handu hau twatiga irima ri toguo nuko tukimenyerera atia karitho gaka tokwo tugikira reke tuge after thutha wa operation thutha wa ritho riguthinjwo na kurutwo ri hahona ri hatiri na undu ati ungituma mundu aikare na hahu kana akimakaga tondu hahona ona hatituraga uguo na ni kaundu kanini ona mwana ucio uri arathia akinenehaga hari kinyo handu nake arihota kuruta na akaricokia koguo na makiria kiria mundu agwo ni kumenyerera no kuriga turi itheru iri mundu ndagakanyiteke ena moko mena giko tondu ningi ni egukigia na murimu wa infection koguo na kia togwe nuko tukimenyerera muno ni ritho riri ringi riu hau niho ngurorete tondu riu mundu ekurutwo ritho rimwe ritho riri ringi nirikoragwo no gwati munene muno wa gutihio tondu ta riu ringi riria urathie ukihituka handu reke riuge hena ibati riumirite kana kamuti kaumirite wahota kwaga gukona tondu rona mwena umwe na ritho riri ringi riahota gutihio na nikio riu tukaga mwana akinya handu ta haguthi cukuru mwana ucio no muhaka thimwo miwani ya kugitira ritho riri riega na njurie kiuria ri hihi hari case tungithie tukore mwana ena ni mwaru maitho meri blastoma ni kuri na ti umwe kana eri na ni kuga ekurutwo maitho meri hari handu hakinyaga hagatuika riu no maitho meri marutirwo tondu uria njugire murimu ucio o he handu hari ukinyaga ritho riu riaga kurutwo murimu ucio guthii mwiri wothe na riurage mwana riu tugakiuka kaba mwana akorwo atari na maitho meri na akorwo muoyo na kuri andu na marutitwo na makura na magathoma makagimara na magatuika andu merugamirire ona matari na maitho hari andu nyina mbugwa hutiria na ngwenda tuhutirie na ihenya tondu kurikiriria turarikiriria mwana hindi akorwo akirutwo ritho esteem yake no akorwo ikihutio hanini waririe mwana wakorwo hinya rutwo ritho na nginya mutumia uyu na ni weka mwega muno ni kugweta hau tondu kindu kiria kirituhagia undu uyu muno ni uria family iyo ikuoywo ni andu aitura kuria mwana ucio arathi cukuru na kungituika ati tari mwana ucio ni arathi agathekererwo riu acokaga na thi muno agatuika mundu wa ukona mwana ndari ti mucanjamuku ona kirathia kirite ki tari kweru ciana iringi kioguo kwa macokie kiuria we ndaroya na hena bata muno haria mwana ucio guthi cukuru oko ni murutani akamenyithio mwana uyu ri atarie uguo ariria ciana ici ingi kirathi niguo itigatuikage cia kumuthia kana gutira ikimuthekerera na ona thini wa itura ri aya ni andu magirwo gukorwo makiheo support tondu ni andu already magereire maundu maritu muno na riu kungituika ati riu ningi andu ni maranjia kumathekerera kuga matarie riu no marituhirwo na makiria hihi mundu angiuka kinyata oririe ndagitari aria magikorwo makenda gukuona njitagwo ndagitari Kahaki wa Kimani ngatho muno tugacokia ngatho nuko witikite wito witu ni thank you mwirari wa Kameme TV hau niho tuko tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi no turia ngoragwo ngikurania tabarira ndikoragwo igithirira haha nenda-ini ni tuguthi na mbere nayo no ngikorwo wina kiurio giothe kana kiurio kiria woria na gitina cokio korwo ugituria nenda-ini ni Kameme TV Facebook Twitter ona ni mwenyewe no ukorwo ukinjuria ni Ngina wa Ngugi Facebook Twitter no na Instagram nginya kiumia kiu kingi Ngai wa mwero kuiga na thayo na tumenyerere maitho maitu done yeah